Gatagati ka aria megucereirwo guku njera-ini ya Nanyuki ni Moses Muturi uria wohetwo kioho kia miaka 10. Ihitia riake ta uria aratariria ti undu angieciririe no muime wiathi kwa ihinda riu riothe. Ndanyitirwo ni undu wa kairetu ka miaka 17 karia dio kari underage na ni ngika approach na kenyina agituona tuhaganite kuhagana kuu tu nikuo kwa tumire ngaingira njera na ngeho miaka 10. Muthenya uyu wa family kuria megucereirwo ni andu ao ni monanirie imwe cia taranda ciao iria mahotete kumenya na mambiriirie kurutithia wira ta ya aria megucanjamuraga ageni. Riuma ihinda ria gikeno na kurianira kinini kana kinene, bata munene ari kuonana na andu ao aria maikaraga ihinda iraya mangigacemania. No na thutha wao kuohwo, oho aya ni mambagiriria kuruta mawira matiganite maria marauga mamateithiririe hanene gucenjia mitugo yao. Ninyonete umithio wacio ni tondu cianga ici tiri goro muno na kwa iri goro kidogo nitugeretie kuona no ituteithie kono okoro andu no menyitire nyamu-ini ici na tugie na customer. Ni wira marauga mena mwihoko wona moima njera ukamateithia kwaga gutuika murigo kuri andu ao. Tariu muthi tugutegemeagira andu aya magukite na no mararira bururi nduri na mbeca no kurigia na kaundu tume na kuja tuhote guthi guciururia ona tutari na andu maraturangira na tuhote kwimathira. Murugamiriri munene wa njera ino augite ometa ruhonge rwa kurunga mitugo ni marongoreirie gutigirira oho aya ni mathi na mbere na gukorwo na mikarire miega na andu a nyumba ciao ona riria me njera. The importance of having a family day is to keep the family ties strong for the inmates who are in prison. They play the role of a parent while they are in prison. We've seen some of them their children have been brought to them. Oho aya marauga kugerera kioho giki amwe yao ni macenjetie mitugo na mena mwihoko mahota kuoherwo niguo macoke micini yao. No tumahoe tu agiko ni kwina nafasi tuheo ihinda ringi no nituriformete. Aria megucerete ni makeneire mweke uyu uria mahetwo ni arugamiriri a njera ino wa kuonana na endu ao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.